Hau tene muno ni gwatũire itura rĩendetwo nĩ andũ na nyamũ cia gĩthaka, kũndũ gwatũire nyeki nduru na riri wa mĩtĩ mĩingĩ ya kĩmerera. Ĩndĩ thutha mũtheri njũi igĩcoka kũniara na mĩtĩ ĩkĩrengwo, na hau rĩera rĩgĩcenjia na itura rĩrĩ rĩgĩte riri warĩo. Tũrĩ gacumbĩrĩ ga itura rĩa Ithanga, kaunti-inĩ ya Murang'a. Kwari mũtitũ gĩthaka na nyeki nene, ũrũgamĩte nyeki nene ũthiĩte ũkonaga nyeki ĩgĩkwo ũguo nĩ rũhuho ũkaigua ta nyamũ ĩkuo. Nĩ kwĩra wega biũ, no rĩu nĩwona thutha ũcio thĩna nĩwonekire wa mbura ĩkĩnyiha. Mĩaka-inĩ ya 1960 nĩrĩo gĩcigo gĩkĩ kĩambĩrĩirie gũcemwo nĩ andũ, na indo iria atũũri mambĩrĩirie kũrĩma gũkũ nĩ hamwe na mbembe, njũgũ, mũhĩa, mbamba na mbakĩ. Na thutha mũtheri tĩri wa gũkũ ũgĩtĩkĩra mĩtĩ ya macungwa ĩrĩa rĩu ĩtiragĩrĩra bamĩrĩ nyingĩ. Nĩguo mĩgũnda ĩno yaheanirwo nĩ thirikari, yaheanirwo ata settlement scheme. Hĩndĩ ĩyo tũkire gũkũ rĩ, twakũrire gũtarĩ andũ, kwarĩ na thĩna, kwanja andũ kwarĩ mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ mũno. Wona wauma nĩ nzoka, twataragia mũndũ ũrĩa wĩna ndonga ũgoka ũkekĩrwo harĩkũ hau. Kwa ihinda rĩrĩ, Ithanga nĩ kũmwe gwa icigo iria igomagĩrwo nĩ riũa ihiũ na wagi mũnene wa maĩ, ũndũ ũrĩa aikari maũgiritanĩtie na mĩhang'o ya wenji wa mũthanga njũĩ-inĩ, hamwe na ũrengangi wa mĩtĩ hatarĩ kĩharĩro, nĩguo kuona ngũ cia gũcina mbakĩ ĩrĩa yarĩmagwo gũkũ na njĩra nene. Twarĩ kuo hĩndĩ ya mbakĩ tũgacina, na mbakĩ ĩyo yacinwo nĩ aikaraga mũno, twaninaga ona mwaka ũtarĩ wa mĩendia. Nĩ kwaniarire ndi ũmwe ndarĩ mĩtĩ mĩingĩ mũndũ wakwa, ũndũ mũtĩ ũmwe mũhũre mbica ũmwe mũtigarĩ ndatigirie hau ndĩwonaga mũtĩ mũtungu wĩ haha mwena ũyũ, ndirĩ ũngĩ na yarĩ mĩingĩ, nĩyo yatũmire tũcine mbakĩ. Mbakĩ ĩno yandĩkĩte andũ aingĩ mawĩra, na ũrĩa aingĩhaga norĩo mĩtĩ yatemagwo na mĩtũkĩ. Maya makĩhanĩka, nayo mĩhang'o ya gũcimba mũthanga njũĩ-inĩ nĩyo yanyitaga thing'a, gũtakũmenywo gwati ũrĩa wakũrire maitho gĩcigo gĩkĩ. Tondũ twegũthire tũgetha mbeca, no mĩtĩ-rĩ tũgĩtema. Ta rĩu nyũmba ĩno ĩmwe yakworwo na haha yarĩ tobacco ban, yarĩ ya kũmithia mbakĩ, na nĩyo ndekĩraga ngũ nyingĩ mũno, ta tani 2 cia ngũ ikĩrĩkia season ĩmwe. Twatema mĩtĩ nayo mbura ĩkĩũra, nayo ĩgĩtuĩka gũkũ nginya andũ mararenga makahobokera rori gũkũ tokuo makĩgĩraga. Ũrugarĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũtĩmagĩra degrees Celsius 27, no na thengia ya mathĩna marĩa macokire gũgĩtũnga, ene gũkũ marĩ na marĩa mekaga gũtũũra makĩria rĩrĩa maĩ maga. Wĩra wa ma gũkũ Ithanga irio citũ nĩ ikũraga narua mũno, na tũngĩheo maĩ ta ma irrigation, no tũhote kũheaga andũ arĩa me rũgongo rũrũ irio, tondũ gũkũ irio nĩ ikũraga na mĩeri 3. Twekaĩra cati icio cia naironi nĩgetha rugarĩ ũkahũrahũrwo nĩ karũhuho karĩa tũgũkĩona. Mũtĩ ũyũ nĩ ũmwe wa mĩtĩ mĩingĩ ya kĩmerera ĩrĩa ĩtuire rũgano rwa mĩtĩ mĩingĩ ĩrĩa yemeretie gũkũ, na noguo ũngĩthathaũra mũhũthĩ ũrĩa wekĩrirwo nĩ aikari wa kwaga kũhanda mĩtĩ ĩngĩ ya kĩmerera ya ninwo. Ũrĩmi wa maembe, mababaĩ na macungwa marauga nĩ ũndũ ũngĩmahatũra mangĩkorwo na maĩ ma kũigana na thoko njega. Nĩ tũkiuga nĩ tũgĩtũrĩte na tũtingĩgĩthama, tondũ arĩa matũrehire kwanja twamathikirio gũkũ, na rĩu tondũ nĩ tũkĩmathikĩte rĩu ithuĩ na ithuĩ nĩ twatuĩkire kũrehe angĩ o ta ũrĩa twarehetwo gũkũ. Gĩcigo gĩkĩ nĩkĩo kĩhakanĩtie irĩma cia Machakos na Murang'a, na kũringana na aikari gũkorwo marĩ mũhaka-inĩ nĩ ũndũ wanatũma o gũkorwo makĩriganĩra, ĩndĩ marauga itu rĩa mwĩhoko rĩrorete kũmagwĩra. Mwĩhoko ũrĩa ũkomete thĩinĩ wa Ithanga nĩ mũnene, ũrĩa aikari merĩgĩrĩire atĩ mũthĩ ũmwe nĩ ũkarumũka, noguo nĩ aikari a gũkũ gĩcigo kĩrĩa kĩoĩkaine na maũru gĩtĩke ta bũrũri wa Israeli. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ithanga, Gatanga, gũkũ nĩ mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.